Morirũ-rĩ, Morirũ. Morirũ nĩ ũĩ nĩkĩ? Morirũ, ndiĩ ndaigua. Morirũ nĩ ng'ombe irwaraga. O nĩ mũrimũ? Nĩ mũrimũ wa ng'ombe. No na mũndũ no arware. Wĩtagwo anthrax. Anthrax. One. Anthrax. Atĩtwo atĩa? Anthrax. Anthrax. Njuga anthrax. Ĩtagwo anthrax. Tarĩ thurax. Anthrax. Anthrax. Hena eni. Ani. Anthrax. Anthrax. Anthrax rĩ nĩ mũrimũ wa morirũ. Ĩĩ nĩguo. Na ĩkoo wĩtagwo morirũ. Kagombe kararĩ hau karĩa ga Pastor Mũkora-rĩ karakĩringwo nĩ mũrirũ. Karakua. Rĩu no tũkũmenya ũrĩa tũgũgathika. Ĩĩ nĩ ũrĩa tũke harambĩ tũmũgũrĩre kangĩ. Ndagaikare ũguo. Ndagaikare ũguo. Arĩ ona ingĩ ĩngĩ yakamagwo makĩendia hĩndĩ Pastor maarĩ na mathĩna. Ndĩrenda meciria Pastor matikoragwo na mathĩna. Atĩ nĩ andũ maumĩte kũrĩa rũgongo mararaga kũrĩa, mararaga matu-inĩ makaharũrũka thĩ rũcinĩ. Gwakinya hwainĩ makambata matu-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mathĩna. Nginya Pastor acio. Nginya Bishop. Kwanja Bishop. Gũtirĩ. Nginya mabishofu nĩ makoragwo na mathĩna. Tondũ mũndũ as long as we gũkũ thĩ. No nginya. No nginya ũkorwo na mathĩna. No mũndũ o ta ũrĩa ũngĩ. Kũu nĩ ũkũigua indo ciake nĩ iharaganire. Gũthire gũthire. Gũthire na gũtikĩagaga. Ĩĩ no nyita gũtikĩagaga. Mũndũ nĩ mũndũ. Mũndũ nĩ mũndũ. No ũthũ wake. Ona mekwa andũ makanyitĩrĩrwo. Mũno mũno na mahoya. Nginya kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga tũkahoyagĩra atongoria aitũ a kĩroho. Kũigua tũkahoyera mabishofu, mapasta, mareverendi acio othe. Ĩni tondũ rĩmwe tũtuaga atĩrĩrĩ, ti andũ ta ithuĩ. Kana nĩ supernatural. O mũndũ marĩa tũgeragĩra no mona onaga makĩgerera. Ta marĩkũ? Ta rĩu mau nĩ wauga ng'ombe ya ũrĩa ithĩ ndĩkuire. Nĩ ũkuga nĩ anyitirwo nĩ mũrimũ. Bishop rĩu. Kuga Pastor Ng'ania nake ena nginya depression. Nĩ ma. Ũkauga ona ngorwo nĩ mũciĩ ũkauga ta rĩu ngorwo nĩ Pastor comes through nĩ marũire na mũtumia wake. Na rĩu agĩrĩirwo akorwo akĩonereria. Ongoro nĩ Pastor ũngĩ wa na gũkũ wĩtagwo mũrata wakwa wĩta Pastor Ngangari Msumbi Ngui. Akĩmenyeka ena mũtumia ũngĩ. Maũndũ matiagaga. Nĩ ndetĩkĩrĩria nawe. Andũ acio no andũ. No andũ. Rĩu ona ake rĩu ng'ombe yake yagĩa. Ithuĩ twĩciria tũkũmũhe kang'ombe kangĩ. No rĩu gaka arĩ kambe gathikwo. Tondũ mũngĩrĩa nyama ĩno kanene heo nginya heo ngui. Nacio nĩ kũrwara ikũrwara. Mũkĩrĩa mũrũri ũyũ. Mũrirũ. Mũrirũ. Hena yu igĩrĩ. Tauga. Mũrirũ. One nĩ ũcio. Ũmenye na nyama ĩyo. Ũngĩenda kũmenya kana nyama ĩno. Nĩ ĩrwarĩte mũrirũ. Ndĩhĩhĩkaga. Ũngĩtua kũmĩcina choma. Ndĩngĩcinĩka. O ndĩhĩaga. Waigia rũtara-inĩ. Ĩrũgarũgaga ũguo. Tuona kaingĩ ĩhĩaga yohetwo na nyoro. Ndĩkore. Nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Yagĩrĩirwo yenjwo handũ ĩthikwo. Waigua ndagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Kũrĩo. Ĩthikwo kana ĩcinwo. Rĩu aya rĩ, ciundu ndakĩandĩkĩtwo nĩ Pastor Mũkora. Etawe pukuru. Macine kĩ? Nyama ĩno. Macine nyamũ ĩno. Mamĩthike. O nĩ gũthika. Rĩu menja. Irima. Na ndaigua gũthikwo haha igũrũ. 6 feet under. Aigua. 6 feet under the table. 6 feet under the table. Rĩu ĩthikwo nakũ? Na gũkũ rungu biũ. Kũndũ ĩtangĩthikũrio nginya nĩ ngui. Ona nĩkĩo gĩtũmaga ũguo. Ĩngĩthikwo nĩ ngui, ngui cioke ningĩcirie ningĩcirware cioke imũrehere mũrimũ. To nginya nĩ igũrũka. Ngui? Yagũrũka no ĩrĩkũrũma. Na yakũrũma nawe? Na arũme mũndũ ũrĩa ũngĩ. Arabu arũma mũndũ ũcio? Nake arũme ũcio. Ũrĩa ũcio ũguo tũngĩrũmanĩte atĩa? Oke na ũkaina rũcinĩ.
Nebwa na nebona goro ngiregoro ka. Aha. Haya, mukaji ya kurumana. Aha. Ni meja meja meja. Meja meja. Meje tele. Makora itumbi. Gukurungu. Ina gukurungu. Na tiga tumbi kanini. Itumbi inene. Dinene heire riri. Nona mutungi wa mai wa rika forte. Ukanena hanini itumbi. Aha. Riu mona mabe matigana na ki? Na kwenja irima. Na kwenja irima. Mabe marute itumbi riri mone ni ki? Meja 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 mari thiruka mari thiruka undurite guku. Macoka riu meta andu. Itumbi ri arutwo ri hani. Ino itumbi ri. Itumbi ri ni tugeririe gwicia muno itumbi ri riu. Ah. Madafu. Maro. Eto de tuberere. Ukariwa ne nyamwire kwigirekere kiti tuberere. Tubere ne ogo. Na tuberere nona ne ithike. Cyaruto na guko. Ko tuberere ne nyamwire. Ni akirisha kwa nisho ila jire desi ili ya tiri. Nyamwino toko na ne dinosa. Ili ya shari kuwa tebo. Ili asia tolema. Ili asia, nuwasi nili kala? Doe asia na kagia matubi. Oh. Yeni? Dainosa dekora goe mamo. Mamo no. Mamo nenya moyote yogi dhagi. Asia na kagia matubi. Dainosa asia le medheba. Kani dainosa asia le ginyana madhagu. No asia le kagia matubi. Leo matube maule matiadhu kaka na ihe. Na maiga gona kuhuthi. Shia jai kahitha itube na kuhuthi. Kwa uwa toara rani ya dagiri ya uka na deto ole. Dagiri ya kura hitha furele. Negeri ya guthima. Uka na ajwa metri set. Guthima. Protractor. Protractor. Kompasi. Ani mazogo no ihende yo makirete ki. Chema nina wera. Kume kane ya dinosa. Woko yigoro le. Lehana le le. Taina nadhi. Lehana madhudo. Oh oh. Ne taina nadhi. Ki smooth. Asha. Nanele ya geteri. Ragi. Ria brownie. Ya gwa. Waso kawa yiga goto wa yigira goto hari ukuri. Itube ini. Waka yigwa. Oh. Kuhini. Haya. Washoka nige. Riole nje retire nyenya. Aha. No agara gari yari. Uwe dato wane tarigo kuari. Retire akua. Nere umopio. Nere umopio. Itubele nye da hito kia re re re. Nere ya dinosa. Nere ya dinosa. Nyamuisho shiari kuwa tene. Na oke tuero na shiari yaga. Na age muera. Nusine. Nwa baida tu. Tutu piki. Na edo waliga. Nome ya uhaha. Haikoro heka na haa zeini. Itube inere. Kana nago tole kio. Riumare ya kaku umo uguo. Kagrea do 18. Nane kana. Nane kana. Yata na kekete ginya mokonyo. Oh na mokonyo to kireka. Are you sure? Are you sure? Hey, 18. Nani ya datara? Are you at Tumahuri? Ona matikinye 18. Ko hatike ko ginya na mudo wa tho marugano. Au yore agwa thiri. Wakoya na uira. Wakoya na uira uri andu a mathiri. Dama atika na ina itumbiri. Eh. Abai mutige kurire. Jaki to abe to thikiririe wega. Ni ethime. Deko wadhime wega, manya ka hena ke? Hena ke dodeine. Hena ke dodeine. Dako ya compass yako. Protractor. Do ya divider. Divider. Atrice kwa ya kaya tamote. Ya, oneka. Harudu dirashi faga. Da faga. Gaigira gutu. Yuhu hada gira gutu uri gahura teri. Gaigira gutu. Kau hado ha gati horu, gati mana noyu wa na, wa gati ro, kalau gati gak koma, gay gira gitu. Doi no korole mana, aku pressure ni rahinya nak. Pressure ni rahinya nabi. Doi gati tadi ada aku koma ruguru ake. Baik tu be. Naga mera matira mwenore anakahiga. Kwa mwete kukarakara.
tondu ringigaragara rikue rikue na akorwo hena mwana hena mwana hena mwana iwoothe imwathira guthikiriria ni guthikiriria he irathithina irathithira guthithina acia kwana kwana mai na heho eno eh ndamya ni joreto iguru meziria meziria marathie ta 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 atumia makirete eh athuri kuruka nyuka athuri makirete ki ni koma ciana na ciori Sikuwa ikiri na shiodri yesi gisi metego. Niti yamani. Eni. Nari muna mago mete. Leo mekuwa metego matina diyo. Marora master teacher. Marora teacher ya moru. Nani hende yori? Nigo tu tayari ya kama yori. Na tu mana hado boro. Na tu mana ke. Kago tika hoi. Ah. Na bayo ikiri na besheria. Doctor. Ade ti arura. Ni ndo wago dima. Na kanuti. Rio ni gukiandika. Ya mari 40. Maitubirire. Ya mari 40 YouTube. Dari ki ya mari 40. Damira hati na thina. Tubirire. Nitire na mwana. Utire kindu kimuyo githini wa. Utire kindu kimuyo githini kurigano ya dari thina. Ndona iwa heartbeat. Dina igua toruga protracta ne e kwa iru yuga kana ena heartbeat eh ah da igua hatire hatire kindu kiraga mbu edo na mya kigira ka gotikara ga thoboro ara mare hire ara kire ndo cha nduku todo ha ena bayu ha iguru aka de kito already aka de okay Dr. Kenjo na todi mori na waria mena todi mko oh pero ya video utukio kwa thirikari me live tiktok thirikari atiyo ginyo amenye twina dino kuna matube ma dino sa matari maturika mari kiyo tene no no ginyo niku ya maroya magikagi bicha eni moja kwa moja bicho kire to na thimu yore ya opara opara nya eh ide dali thirikari eh ni akre minister ara wa ODM o ne amarokire eni ni waziri ni amarokire yona ya kwa the bisha ne guthiaga tuana atiriri atredi riu da riu ne riu ne nda riu atredi aspeak do ne auria riu ne ni riu ne ni dauga atiriri dada moria mokia ndate ha hena itube Itubire niye dadi dikira dadi dimari ritire na thina ritire kindu to mururu ndo maji akuga atiriri na ndakira no wega adomo adomo kena haria tukuri turikiri uguri adomo kena dona ndu na ndu tadi mutire murire niruguo macho Tuma na shira. Atumia marauga macho. Athiri makauga omelette. Tagi omelette. Scrambled. Eh, ni ndo akimera atiri. Tho gwikari. Tho youtuber esa bari. Inyo mwigatire ri. Inyo thi mwethe kiria. Tondu riu no rigaanirio riu. Ni nene. Eh. Amacho ri. Marutirwo kimwe na kiao. Ikorogoca. Eh. Ha onorare gwikwa ruha umenye rumwa hari ari guturikira niguo riume tondu no mwe no gwenere gwiteka niguo riume riu no ri oirwo rikiro muthu harati ogoti uguo eh ogoti uguo ditheso ithegethwo karima ha iguru twikire muferethi twikire muferethi ri monorarie ndoithe ndikire haria na niguo mururu uyo ohote kumari Leo no. Modo mu agucie. Na kanua. Eh ni leo moruo ke atia? Ume. No geuzia. Angana te amani. Ke ko abia mo. Ah, my boy.
Ma fai vuole we hare ara itu bethe ya to bega thire. We itu bethe ni. Ndio na muru ume. Oke we agie kuitira. Ni undo wa macho. Eh mathie makaruga macho. Njoke ni ngie guci uri ungi. Tutigwa na ikorogosha. Ndio na meruru we igana. Eh itu bethe na meruru we igana. Ere. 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 Mwa ke gwa mweno no. Kai ge matuba ma dinosa ma corona me. Eh ni korogosari menye uri ngoka na kio muthenya ungi ndiki hegu ku museum oh githie museum ndu no apara nya nguhurira ndimwira kuhana tondu akiri na bisa icio ndimwira ndenda gwika ona apara nya no kune ukune ukunegera kiria ukunegera gari ya gukua ki korogosari korogosari eto na kai ena ena interest ndi tondu ada atara edrikani ndai na muhoko Rainaruo. No aigua ngithie kugucio nguo nyanjie gwikira ki. Doine. No munyareke nguire. Kamundu ka ngathithio ne kwa kihonokiri. Akware. Ohota kugucia kindu koro ningi ni. Todo nyamu icio ciari kuo miaka igana. Itubire ikaita miaka igana. No ni miaka milioni saitha. Million 3 million years. Miaka milioni saitha. Before Christ. Yani. Rekira kiyo tene. Ona no ko ti guthi kuria thikiro ni tiri wokire uyuka igu. Miaka milioni ta ithatu. Ona gutire kindu kiari kuo. Ona kagogo karia gakurwa atia. Gutire kagogo kari kuo hindi. 3 million. Bigu aka he kone kire kuria turukana. Kahe karakare kara miaka ki. Milioni imwe. Koirwo ni mundu konirwo mundu wa kuhuria hau ahuririe akona kahiga kometa eta doctor liki na niki uturu kana gya thai shugita go the crowd of mankind ka mundu ka bara ko ta ko ndu bazu atere kyatro na mata wate ya kororio yoyo ande uturu kana kweta wate ya the crowd of mankind the crowd of yoyo We mondo maingi muno. Na njona kija. Goda. We mondo maingi muno. Andu mahuthagia. No makorwo mari okuo. Deu no iwe kae kau kare ka miaka ka mili. Milioni emo. No no eri tubire. Na tondo ici ciari kuo mbere biu utari nginya. Tuhiri. So ni miaka. Dokyo mbere miaka kindu milioni 3. Milioni 3. Na ni madathi mwana waigira procrastinator ni yadika 3.3. Na kunya ginyo koro. Yona ni haria. Itubire rere. Ithe kamuruka ngathi gatioka. Igoka akuringana ngathiti. Data ukoro ni ngwenda akugucia haria thini. Jokoro ni urofu. Ni kone atuikire ithayo. Itubire rere. Na dake na atiriri deke ni thimwe na wangathiti nigetha ikorora ni thumuri no tuike ki fataraitha wa thirika tondu fataraitha irie ngi yari ku yari na bibi de ure githonde ko wega tondu ni ranjira iyo ni fataraitha ni ororo irime ku uikarete a eni tu tu dadi mogore tu dadi mogore na ino ikitu ka fatara ido kani na ido ido kitu kana yo ege kiruta goni ani kemo ido hukota 6,000 ah si fatara ida ikon ikon ido ku kani jo itu beri adino sa ikon ido ku ke koro gode ini ke gihota kuru tawe ida to ne kau do gido ame ido dinosaur leu da kiu atre leka gedi mo na wakati ne gua furu yume nyora uikarete madafu mana iya aya naori nimekumira megwikana itu megwikana itu megwikana itu ndakuria ngatheti haha mbere tondo I express hadiyo yete tire mundu afata da tire mundu afata na togoko we the whole of Africa good man energetic and a friend wa krima muthuri uyu tutuire twiragwo na tukera ndo matiguwa the best guy hey and he is here he is here with us
Say hi to them. Ege ji kwirara hau. Can you get my best day? Ah, the best man in Africa. Truthful. Yes. Energetic. Oh, give them a stroke 19. Up four. President Uhuru said, this is the guy. President Dr. William said, this is the guy. And for me, I concur. Bara wasiguze mulima. Mwanita rao ni mwega. Ana papa kwa gena. Kwerwa. Agirite ya karwa hapo. Kwa vitu seno. Kwanza ha energetic. Yes. Hakire igana kwa igana. Energetic. And truthful. Yawa wakiri sawa. Ah, dhudhu wakadhiti. Ni nalo mahageno ne dhina na haa dhudha. Wami haa dhudha peke yake. Dari kiyo ya deka kari. Mkengue takafa kolika ili osia gui. Ani mwede wa gori ya hii. Ado matuire moragia. Deko todo matiranyo na korea office. Office ya korea harabi na state house. Anamuwe maera niye dikweda ikara inabo. Anamuwe besa dikweda. No muri kana waruga na tofoka. Na no moka here. Garuya Junior. Yes. Oi. Hende. Yeah.